Ona thengia wa biacara ya ukui wa tuktuk gukorwo igikura na gikiro kinene tauni-ini ya Kiambu, wagi wa kiharo gia gukuira athii ni thina ukoretwo ugumiire akui aya a New Life Travellers Limited Kiambu. Ni thina maugite ucungiriirie makorwo magithumburana na kanjo kwa ihinda ni undu wa gukuira athii barabara-ini mugaru na watho, riu makihoya thirikari ya Kiambu kumahe kiharo gia kurutira wira. Kuagira barabara tondu haria tuhetwo ni thirikari hatingikiria tukutuku ithano na ndakwa tuna tuku makiria 200. So ithuĩ uria twikaga tutinda tukiurura muthenya mugima na ni tuwista maguta maingi muno tikwenda twendaga gukua tukiururaga ni thina wa kiwanja na bado ona ukiururaga uguo hari ona challenge tondu kanjo ni magwetereire mara ni ukuire haria tagireire mara ni obstruct barabara na ni matukona mahitia mau turathitangwo namo ni mahitia genuine no tungiheo kiwanja ri tuhote kwibangira kiwanja-ini gitu ri ni tugusave nginya maguta maria tuhuthagira gutinda tugithiururuka. Makiaria hindi ya kigomano kiao kia oro mwaka gia guthomithio mawatho ma barabara matongoretio ni muikariri giti wao Peter Mwangi ni mahoete thirikari kuyukia biacara yao o ta biacara iria ingi, magiteta biacara yao gukorwo ihuthitio kwa ihinda iraya. Ibatie guturora ithuĩ ikue biacara itu ta andu aria angi tondu ngikirora aria angi ni maroretwo na njira njena ungithie taru ungithie kore gwa kaka gutire mundu ungi ungipaki ngari ingi hau hao tondu ni ukunyitwo ni kanjo kana ni ukunyitwo ni thirikari no aria angi magiuka matukore ithu to tupaka kuria mukira wa barabara ri ni gukorwo na ithinyue ni wakwa ni muragio biacara-ini yanyu. Na mwena-ini wigie insurance yao maugite ona thengia wao gukorwo makiriha marihi ma iguru ma insurance, ndereba ndakoragwo akigunika na insurance iyo, riu makihoya kunyihirio marihi ma insurance iria mabatie kuriha matigage gutangika hindi iria matungana na mitino. Wira uyu no ngari uhetwo ni andu atatu no thina kiria ukoragwo ni ati ndereba wa tuktuk ndakoragwo kabitwo ni insurance. So no nyende thirikari itu ya Kenya irore mathina maya ati ndereba akataragwo ni umwe tondu we wina ngari iriku iyo ni tubatie kugata personal cover no kiria tungiuria thirikari at least ituhe bei ya discount tuhote kugata to ti guthura tungithura no ni undu wa muturire kurituhari bia icio uragaria kugayania ikarema. Ihinda-ini oro riu ni macakaite kwambatira gwa thogora wa maguta uria maugite umahatiriirie na njira nene. Maguta mena goro thaici irakinywa 16 muthenya mugima andu kuma maguta mambatia na magakinya ciringi 160 na the same price iria twarihagia hindi ya maguta mari 100 noyo turarihio na thaici. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.